Ataaramu wa maundu megiĩ meciria kuma university itiganĩte nĩ macerete mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa gũkoretwo na wongerereku wa ciiko cia andũ kwĩruta muoyo o ũndũ ũmwe na njũragano iria ikoretwo ikĩonekana. Dr. Davis Gatua nĩ ũmwe wa atarani arĩa marekinyĩtie mwena ũyũ akiuga thĩna wa kĩmeciria nĩ ũcũngĩrĩirie wongerereku wa ciiko ici. I have done a research especially in Molo, Nakuru County, na nimekakuta kwamba watu wengi wako na shida ya mawazo, the depression. All this is caused by psychological disorders, psychological problem. Atarania ya mongereire kuga atĩ ona njũragano cia kĩwendo nĩ ikoretwo igĩcangĩrwo nĩ ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Tusimalize wazee, tusimalize mama, tusimalize watoto, tusimalize vijana. Kenya hii inahitaji kila mtu, inahitaji kila mwanadamu, na hii ndio ninaomba pamoja na usalama wa serikali ya Kenya. Bullets haitaokoa. Atarania aya nĩ morĩtie mũmbunge wa mwena ũcio kwambĩrĩria sesheni cia motaro ma kĩmeciria arĩ njĩra ya kũhukia wongerereku wa njũragano. Kila sub-county iwekwe counseling ama psychological intervention or psychological rescue center. Kila sub-county wa establish psychological intervention center. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.